Rĩu kũrĩa ena homa na kahiũ na gĩciko. Ayo ciroka cigereirwo harĩa. Kũrĩa gĩcagi rĩu. Ona cucu gũkũrugĩra itaha rĩega rĩ. Itaha rĩega. Yes. Mathi manyiri nini mũno. Ona nginya makombe macio maigagwo mataha maci. Ona wĩra ũcio ndũkĩrĩ mũingĩ mũno. Wĩra ũcio nĩ mũingĩ. Hiyo kazi ni mingi. Mũndũ nĩ anioka atherũkia nginya njogo. Acoka oka ekĩra waru. Acoke oke ethe mũindũri. Nĩgetha akime. Ai wĩra ũcio. Nekĩrĩte kinyatha. Wĩra ũcio ekĩra hot pants. Ekĩra hot pants. Ekĩra hot pants. Na rĩu na expect arute cũrũ mboga gatu. Ona no ingredients. Safi na mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Asante Gashathi mwenyewe pale. Yes. Bado itagwo thina wa Soko Mjinga. Oh yes. Na igaga no atarĩtwo. No akĩrĩtwo akerwo tia gũtengerera kĩ mũtũrĩre maisha ya gũtengerera maisha. Iga ena barini na gathuo. Aroma akũra. Aciari magwĩtwo mũkana nĩ ũkũrĩa nyama. Magĩũka matigokio ati gũkate marie. Exactly. Nĩ mamũrute Soko Mjinga. Mamũrute Soko Mjinga. I'm telling you. Tondũ rĩu nake gũkĩragwo mũndũ kĩrĩ na ithe rĩ. Ithe no endie kabuti. Nĩgetha akĩmũhatũre thĩna-inĩ ũrĩa enaguo. Ona okorwo mathĩna nĩ makĩingĩhĩte mũno. Ndĩronaga gũkũ social media mũtumia ũngĩ ũracomplainaga. Tondũ aracomplainaga tondũ atĩ nĩ erĩgĩte kũnyita mũrũme akĩandĩka message thimũ-inĩ memĩrĩngĩti-inĩ. Nona mekunĩkĩte. Atĩ mũrũme nĩ andĩkire message. Koguo mũka akĩona mekunĩkĩire akĩona ũtheri wa thimũ. Na agĩcoka akĩona mũrũme agĩka atĩa akĩandĩka message. No ndathomire kĩrĩa yaugaga. Tondũ mũrũme nĩ aregire na thimũ. Makĩrũa. Makĩrũa ũtukũ. So now what is the problem there? Rĩu aroragia atĩrĩrĩ. It's a very genuine question. Aroragia ũngĩkĩandĩka atĩ message wĩkunĩkĩire ndakũria ũkahũra. It was a very genuine question. Mũthuri ti kũmũhũra mũhũrire. Ũkiuga ti kũmũhũra mũhũrire na githĩ tindi ndĩrakũhe ũhoro. Ndiko ndĩrakiuga atĩrĩrĩ. You see, thimũ nĩ yakwa. And that is why it's very personal. Na rĩu ndakĩra ndaririkana atĩrĩrĩ. He mũndũ ngũbataire kwandĩkĩra message. Nĩguo. Na thimũ ndĩ nayo hau. Ithe ti njoe ndĩmwandĩkĩre wĩmĩrĩngĩti-inĩ rĩu. Tondũ rĩu rĩ na nĩkĩo mobile. Nĩguo. Tondũ nokorwo ti mobile rĩ ingĩthiĩ harĩa ĩrĩ ona ndirege. Na tondũ message ĩno we nduma part yayo rĩ. Nĩguo. So what is the ona thĩna wako ũgũka what is the problem ya kwandĩka message atĩ gũtuĩka rĩu nĩ wambĩrĩria kũnegenia na kũnuma. Nĩ ũndũ wa atĩ nĩ wanyita ngĩandĩka message ndĩ toro. Twĩmĩrĩngĩti-inĩ ũtukũ. Because kũrĩ mũndũ ũgĩkinya ũririkane ũtukũ. Angĩkorwo nĩ mũndũ mwega kwandĩkagĩra ũragiria nyone nĩkĩ. Ũrona kĩ mathimũ akĩrĩ yakwa. Ũcio kwandĩkagĩra wĩ mĩrĩngĩti-inĩ. Ũcio wĩna bata kũngĩra ũrandĩkĩra message mĩrĩngĩti-inĩ ndĩ hau rĩ. See, it is my mobile phone. It is my personal mobile phone. Mũrũme amũhũrire. Na nĩ process ya kwenda gũthoma message. Na kũgũthorĩa mbere rĩ. You cannot advocate kũhũrwo. Na mũthimi kũmũgũtha. But you see, a process ya kuma message kwenda kuona message ĩrĩa ndandĩka rĩ. And that is now the problem. No. Totale utoke konto quality. Le tuko na netha icio tha thita tha mugwanja. Cio tuko. Cio tuko. Urandika message we kunĩkĩire mĩrĩngĩti-inĩ rĩkĩ. Le tondu ni turare ni hiko ndakorwo ndaririkana. No cio urandĩkĩra. No I can write it to anybody. No. We are married. No, so what? So what? We are married. And we use the same phone. No, we are married. Ndũngĩandĩka message we kunĩkĩire na mĩrĩngĩti-inĩ. Jage kwenda kũmenya. Umenya ki? Eke no cio urandĩkĩra mathaa macio. Niki kakwe thimũ na thimũ nĩ yakwa kakwe mahinda ibataire kũmĩhũthĩra. Nĩroneka no ũhũre mũndũ.
korwa ndingekero ando ni we ndiguo ya mundu ucio ri korwa ndingekero ni we ndiguo ya araurwo ni mundu tawe. You see, you cannot question me about using my phone. What time I'm using my phone? You should be questioned. No, korwa dirikane hembo turarikane tugacemania handu hana kana ngamoya report by 7 rocini kana by 6 rocini. Urekurikira ndike wandikage wikurikire message. You see, it doesn't concern you. It should concern me. No korwo ni undu uma waku we ingĩakwĩrĩra hau. No waigire gukurengia kore ndingiandika message iko ni ngubataraga we wone kire ndirandika. Urandika message tuhoretie thimu niki? Tuhoretie thitima niki? Kone wela guthoria ngoraga thimu yaku ni yakana. Yes, ni guthoria tu urenda guthoria tu tondu riu ri thimu ni yakwa. No ucio urandikira message. Ndire toro. No ucio. We ti hate ni inegene gukumira kugambira igakwambira inegene ati nikio kirarigwo ni thina wa. No ucio urandikira message. No, there is somebody who concerns me. Kana a report reke kana kaundu gwiraga mundu no ti we nduri part of that report. No, kana part of that message. We are married. So what? I should know. Mundu ucio ratuma ukire utuko ukandika message no. This is my personal mobile phone. Kuti taki andikira. Riu ni arakihurirwo. Urahurirwo mitugo yake miuru. Arakihurirwo ari we guku social media. Prosecuting her case. Kwa social media. Tondu riu ri. Let me tell you. Riria mwahikania ri mutuigaga kindu kimwe koguo hatiri uhoro wa gutinda ukiuga ati thimu ri personal ni mahetia manene muno kwandikira message wina guku rungu rwa mirengeti ni kwagira mutumia ucio gitio na njira nene muno muno makiria ati we ni waruta nguo ni wekira nguo cia toro nake ni aruta nguo ekira nguo cia toro na ni mwahoria thitima. Yes. Akonaga thimu yaku ni yakana. Ni tondu ndacoka ndaririkana. Tondu to muthenya ati guo niguo ndindaga ri. To muthenya ni kuririkana ndaririkana ati turari handu turari turokera Mansai Moro ucio. Uragiria menye no ucio niki. It doesn't concern you tiwe turathiaga nawe. Ndirarega. Report ni Mansai Moro ndirenda kweka ni mutho ndirenda kwira ndi mwire ri. Rocine ri nie ndikahota guthii hau turari tuthie. Okorwo wi mwega urahura niki. Tuwe na ora ni mitugo yaku. Ora niki. Mitugo yaku ya guthoria guthigereria kunjuria korwa uragiria nyone ndiki urahitha ki no wacoka ukanumiriria na bara tondu ni kiria message ni ogitira guti handu kiragu concern we guti undu urakuhuko kuragukuruhania hau angikorwo ti undu moru urahitha niki ti undu moru no riu ri urenda kuona niki nie ni ngwetagia yaku ndirenda kuona tondu ti ngo ciothe wandikaga message utuku ndirenda kuona no kono wandika message muthenya ni uriganirwo ewe mbona Nago ndirari poketira hakuhurwo no riu guthoha gatagati ni gakwenda kuona message ina hale hakuhutio ha mbere we no hena problem hau hena problem no gana mutumia agukira kwenda kumenya ni ucio urandikira message ri ni akuwi yes ni akuwi we nduri hadafu na ni aramenya wega akamenya atiriri ni umwagire gitio ati ona no wandikire girlfriend ciaku message mwitoro mwitoro ukaririkana dinaririkana komo dina movie good night yes waka kiria kamandikira hi darling I'm sorry I almost slept without wishing you good night. I'm very sorry. Yes. I still love you. I still love you. I still love you na wakutoro ai wakuonire ona ni urutite nguo ugekira kinyatha komana kinyatha kana okoro komana thuti ya ngai I still love you urire riu nake mutumia atumia ndu ni mari the 60 cents ne iguagira akaiguira iyo message ne nyonio ne nyonio yes babe nani unaandikia message usiku sasa ni mtu haikuhusu ati hainihusu haikuhusu mtu unaandikia message saa 5:30 usiku na niambia hainihusu simu ni yangu wewe uko na simu yako mimi sikuulizangi simu yako unaandikia unaongea na nani ama unaandikia nani
na simu ni yangu. Najua ni nani. Ni sawa wewe jua. Ni nani. Lakini wacha nikuambie one day one time. One day one time. Wewe utakuja kunikumbuka wewe. Utakuja kunikumbuka wewe. Unanidhiritan? Nakwambia wacha nione message umeandikia nani. Kama sio mwenye nafikiria umeandikia, let me see it. Sitakuonyesha sababu simu ni yangu na nimekwambia sikuonyeshi. Si hata uamuke, si utoke nje umpigie. Kwani ni lazima hata ungemwandikia, si utoke nje umpigie ama umpigie tu, amuka umpigie hata saa hii. Ama nikuwekea airtime ama nikuwekea airtime. Hata ambaye zaitari awakia vitiba akacoka akanyita kanya mugakuhingura murango akanyita karoreta na iguru ndo gakaroka ndukahingure ni ume kabwambe muriane kara riu oka guku social media alinichapa alinipiga ate ebu imagine mtu anaandikia message najua ninafikiria ni nani najua tu mwenye anaweza kuwa akiandikia hiyo message na afanyangi hivyo edha thita cio tuku tena zimeakana. Asante ni na kihuri giake shuru sokagia hinya unakula venye unastahili kukula especially metebelea shushu. Yes thiete wakora cucu mwega rĩtigarĩte rĩu atĩ nĩ matukũ maya makĩhanĩrĩra rĩu ta mathiĩ macenjetie macucu arĩu magĩkorwo nao magĩtwaranĩte na maũndũ ma thĩ ĩno mũno rĩ ĩndũ ĩyo na rĩu ningĩ nao nĩ maratuo macucu marĩa nini na nĩkĩo gũkũima gĩa kũrĩa ona ũgakorwo na we rĩu gwĩthondeka tũmĩkimo tũu ona kĩrĩa atakĩũĩ ndangĩruga itaha ona gũkia ũcũrũ ndangĩhota macio maũndũ ti maũndũ rĩu ona nĩ maũndũ megũthiĩ mathirĩte o ũguo kahora atũcerete gwa cũcũ ũcio nĩ wakũheire tuo cai kaingĩra ruge cai ona ti cai na agacoka rĩu ningĩ akaruga cai agacoka akona gũnengera sausage igĩrĩ ũkaruga ũcio cai na sausage ndũngĩathire tene gwa cũcũ gũcera wage irigũ rĩru araingĩra ikũmbĩ aingĩra ikũmbĩ nĩũramenya kũu ikũmbĩ onawe na matietĩkagĩra kaingĩ wĩtonyere na no gũkora rĩngĩ mataha nĩ gũkĩmakora na mataha maigĩtwo kũu itarũrũ-inĩ rĩu cũcũ arĩa meho ndũĩ nĩ githĩ ndiakwĩra nathiĩ na kũu mũgũnda okorwo nĩ indo tanathiathi ona nĩ agatua goka kaiga kũu rĩu nĩ ũgathiĩ ũgacera ũgona akũrutĩra thambutha ũkarigwo akũrutĩra thambutha ĩna mũgate mũhake blueband na no arakũria rĩu gũkũ kũrĩa kĩ rĩu gũkũ kũrĩa kĩ rĩu tareke akaingĩra biriji akaruta mũgate mũhake kana sausage agagũikĩria maguta-inĩ ikagamba cwa agagwĩkĩra na cai tũsausage twĩrĩ na cai na mũgana na slice igĩrĩ cia mũgate yake. I'm telling you tondũ rĩu maũndũ marathiĩ macenjetie wagĩkoraga atĩ ona cũrũ ũcio rĩu wa mũkio ona hĩndĩ ĩrĩa nyonaga macũrũ macio matuĩkĩte atĩ nĩ megwĩtio handũ wonaga nĩ ta contract maheanagĩrwo tondũ he mũndũ rĩu gũĩkaine ũcio nowe ũngĩruta nĩwe ũngĩruga na nĩ komacio ũthiĩte kũhana ũguo atĩ indo iria ũngĩtuĩka atĩ wakoraga tene gwa cũcũ wanyu rĩ nĩ hinya mũno ũngĩgĩcikora rĩu mahinda-inĩ maya tondũ rĩu nake cũcũ wanyu agĩikaraga membure awe ũikaraga rũirũ koguo na nĩwe wĩ kũraihu gũkĩra cũcũ wanyu membure ũcio nĩwe cũcũ wanyu rĩu wathiĩ gwake rĩ ndũkĩrĩ atĩ ũndũ ũcio ũngĩtuĩka atĩ mũnene ũkuona ta ũrĩa rĩngĩ twathiaga na kũu icagi-inĩ ũgakoraga atĩ kwĩ marigũ meru kwĩ mataha me kũu tũmĩkorobia na ndũĩ tũmatunda tũnginya tũtũ twĩtagwo tomato exactly tũindo twega rĩu
the grannies that are around, yes, there isn't much they can do. Tondu riu arakurugira kamucere ka minji wega hau, yes, kamucere ka minji kwa ukunengera na agekirwo tukarati na hena tukarati na aragucabu uria ucabagwo hakuhi mukawa ni muzungu, yes, riu kuria ena homa na kahiu na giciko ayo ciroka cigereirwo haria kuria gicagi riu ona cucu gukurugira itaha riega ri itaha riega, yes, mathi manyiri nini muno, mathi mege ona nginya makombe macio maigagwo mataha maci, ona wira ucio ndukiri muingi muno, wira ucio ni muingi, iyo kazi ni mingi, mundu ni oka atherukia nginya njugu acoka oka ekira waru acoke oke aci ethe muinduri nigetha akime ai wira ucio nekirite kinyatha Sura ground party. Ground party. Ground party. Tadi orang expect ada suruh mboga gatu. Otile. Orang no ingredients. Orang kan kogora. Orang suruh agera kwa jeri wa uji. Kogora. Tanegero age branch ya jeri wa uji we hakuhi we haha. Orang tanegero le mutekeraga indo icio njigua ni cia gwikira arume hinya. Nizo to aju. Ona ame atuzo toke to. Aba gucera wata gucera. Drama tarawina madazu. Atarena madazu. Tarena madazu. Are do yugi. Yes. Nowadays maundu marathio macenjetie na no ngirora uhoro wa curu tari gukorwo ni curu cio wa mugagatio ri ni gukiriga ona kundu nyana gukiendio ona miako-ini no wakora mutumia ucio akuite mutungi mugima, yes, na ni curu ucio wake wa mugagatio ucio wa mugagatio na ndi ekwendia tondu andu makoma maunyoteire muno tondu ni kindu githiete gituikite ria, yes, tondu ona timikawa mingi gituika ati ningi ni ukoraga curu ningi wa kawaida okoro ticio wa kawaida ugakora magurite mutu uria mugagatu mutuguo mwenyewe, koguo no haria riko na gwika atia na gutharukia na gukorwo na gwikirira no uyu wa kuria gicagi-ini uyu wathiagirwo mutu ri ndwe ni wathiagirwo mutu ugacoka ukahariririo ukarindwo, yes, na ni ugwikora ringi ni wa mwere kindu ta kiu uguo ni mwere kana ni mukumbi kindu ta kiu uguo, yes, wakoraga ati we ona wahura gikombe kimwe wega kiria gitagwo ndungu waringa kimwe wega ukambia guthigina ona andu aria mari kuo thaa ici matakiri horo ucio wa mukio matakiri matakiri uriku ungiumako na moyo othe mathi supermarket magure mutu wa ucuru eka mutu wa ciana kana kanini kau arigarigie anyue ugete anyue ucuru he mutu ucio ri wa guthia na nindo icio nicio turathi tukiagite, yes, tondu gukorwo ni ta mwere ti muoneki ni muoneki no ri muki-ri hatiri tondu no arakenda kuingira TikTok muzo ara kuingira TikTok chonjo aya asante sana hetagwo Peter Kigia waesta ni ndio wikiraga rwimbo rwake rukina njigua tarurekera hinya ciugo iria ciiragwo ati kirimu kiohiga muge koragwo ki macakani hairu tondu ni nguririkana he mucuri wanjirite simu yake ni ngirite kanyamu getagwo emurenja na nigaturakaga uria ekaga atia ahuthagira mbeca okorwo na kanyamu kau ni kegai mundu akarutaga utuko ugacomoraga utuko ni kega muno kengwire ugacomoraga utuko kenda wa indo koguo ri agathire thuru agathie thuru andu gakuheaga matoto ni toto toto ya kiria wikeirio ko ni muthoni ri umuikeirie ki na kiria kiingirite na kuria othiaga kiria urihite riu ni onaga ke ni akamunyire tondu riu arora riria akarorire ri akiona muhiki ombite ri ni arite buroti akuinya kuria kiria
mwana wa Nanyuki buroti za gwicigana inya muthiurukano wake na mwaka umwe igakoragwo ati mundu ucio ni akuriangite na no ukaruta akarutire ni karutagwo na akaruta ri he is a good man akarutire na ndateire muhiki ucio that's a great Kenyan no gukaruta all good men remove that thing arome othe gari ne makarutaga ne kaga guturaki urekira mundu uyu tondu arume ingi tondu matitaraga ri matitaraga andu acio ni mararia gukira me nyumba yes ni mararia gukira me nyumba niguo na hindi mundu no kuiga wikite atia no kuiga muigite no kuiga uigite no uramutumira mbia tari hindi oka Nairobi ni tari murutwo ni tari muthini wakorwo watonya Nairobi wira ugicoka sokorore mamu wanyu ukarora kiria ikeirie mamu wanyu watoko karora kiria ikeirie mundu ucio wacoka kiria ikeirie nyina watwana twaku kona no ukemena muno muno wonete baba wanyu kire mbere cia muico iria wamuikeirie ri tondu menyitagirira mundu magatuika thini hau automatically hau no kimuona mundu haria mwacamanirie nake gacuiria athondekete wega muno gaku ari na kega karato ari na kega ona nikio gya kuguciriria na kahandi bag kega riu ugituika no amuona nitiguo wamuona riu ninge agatuika maskini papo hapo kumare mwamenyanira papo hapo riu ugituika ati no akiuhiga ari hau niho mwiraga atiriri ni ngucanukite riu ndamaika atia arira kungi tondu ni njikite atia ni ngucanukite ni tondu we wi fatanani hindi ria ndi kanyamu na ni manunaga muno by the way ungimwira nduri kindu nduri kindu ano wewe sasa hello sasa poa ukaje niko fiti haki nimekumisi kwaje kwambia kuigwa riu hau haki nimekumisi haki nimekumisi na wakiuga tondu ni mutu ore hata mimi nimekumisi umenyere gutwanichwa uratwanichwa muthia igwaga kwira atiriri sasa kuna kitu tu nilikuwa tunataka tu ni short sema ukamwira sasa unaona leo ni 14th aki hebu imagine sijalipa rent ukamuulia kwa nini hakuna kumekuwa tu kubaya na si unajua hii hao nalipanga 12k niko na 7 si ni save to 4 wewe tondu ni mundu wa kule ndo angekwira ati ni ona kiatika uma hau kumuuria ri Ideo ni ugwititio mbeca cia ndawa waga kwanyu gicagi ni mamu wanyu na ni mutumia waku mukaguo ukaingira kuria gukombogwo ugatonya nyamu itagwo muchwari ugakomba 10,000 hau ukamuikiria icio 4 ugacoka ukamuria atiriri rucio no murie ranji tondu ona no igwa riu no igwa hena bata wa kurihiria ni rucio no murie ranji ai kura ni sawa ni sawa na mugwanja tucemanie karangi ndo aranchawa ndo anguko ana kurihiria no you are going even into more debt tondu ngiri 10 nocio na gukomba kombira ya mwizwari nocio renda gukau ningi kumutiriti nacio mutiriti ona icio na no anyita na no uricoka ningi wike ati cia maitho tondu matio tondu ngeko ni akwagite rent ri koguo nginya fare ya kuhuthira ri ni aguka tu aguka mukiria inya na mucoka riu ningi ukimuikia gikingi utigwo na ngiri we utigwo na ngiri useless man tondu riu weri obirwo mukigwe weri rahacia thi rwaremirwo ni gwika atia gwitiria ona agiuka uguo agikinya uguo ona uyu urakirigwo uyu angikorwo ati aragite renti uyu no gendari na urenda kunje ndari mundu ungi angite tiga nie mundu onake mwere guthima athimaga uyu nyumba hapa ni pesa ngapi? Ni bila breakfast ni 2,000, ikiwa na breakfast ni 3,000. Wewe bwana, kwani wewe ni saa 7?
Aza hapo stories za breakfast inatoka wapi na na ni saa ngapi? Mara kegwire rendi ikaingira emreja-ini gike nakio ningi emreja-ini ukirora ri yes hari ugakarorera uguo gika ukona ngiri 78 3 months kai giki nä ngå te rä u tijuere tike ndwara ti ndwara tinako nä tora må korire maskini akonyonyai rä u naä harä å rä tuä ka atä nä wokä ra å guo rä å kä rä å guo nginya thimå yake ndångä mä oya ä rä raga mä roreire aria å kä angaria å må teithä tie å kamå teithä ria nginya kwao andå wao nä akwä raga anga sister yakwa kå rathiria ngakå rekire atä a å kamunä ra kä ngä igä one thiä å kamuone nginya mamu wagä thiä harambä ya kanitha wä hau aki babe nilikwambia madhe yako na leo niye mgeni kwa harambee kwa church kwa church yao ngo ithano nyita one thio musindikishe rä kwenda rä rä nenda gwaikara wä na kanyamå kau no gagå teithie må no kwä ohora mä nyororo-inä ä mwe eteyo å ngä gathiä thuru å tarä maä rä å gagathiä thuru especially mandä rå cinä å gakira å keuria atä rä ngiri cigana rä a 35 ndä må tå mä ire rä ngoretwo ngä må tå mä re tau yeye kama nani etau acoka ikå rå kau kä anda å karora your wife ona your wife må tå mä ire ngiri 43 å karigwo å yå ndä må tå mä re igana rä a 35 nake må tumia å rä a å njaria ciana ndä må tå mä ire oro 43 ngiri 43 how na tondå rangenda kå må te å karuta kanyamå kau good men do that tondå renda kå må te å kakaruta Tenera